Kuma mwaka-inĩ wa 2009 thĩ ng'ima ĩkoretwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa ũtheru wa moko tarĩki 5 mweri wa gatano itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na moko. Nĩ mũthĩ waigirwo keheri-inĩ nĩ ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, ĩndĩ mwaka-inĩ ũyũ mũthĩ ũyũ nduma na mambura kuma kũrĩ thirikari nene na iria cia matũra, ũũ arĩ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ mũhĩnga harĩ ũkũngũtani wa mũingĩ, thengia ya wĩthambi wa moko gũkorwo ũrĩ ũmwe wa njĩra ya kũhĩtana na ũtambia wa homa ĩno. Ona thengia ya mambura maya, arutwo a thukuru wa ũrigitani wa Naikuru mauma na mũbango wa mwanya kũrĩ onjoria arĩa marigainie na thukuru ũyũ, na kũrĩa maumũrũrũkire kũmathomithia njĩra cia gwĩthamba moko o ũndũ ũmwe na bata wa gwĩthamba moko, ta ũrĩa Wairimũ wa Maina mũrutwo kuma thukuru ũyũ aratarĩria. Seconds icio 5 ũhũthĩraga kana 10 nĩ iteithagia kũhonokia muoyo waku. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, wethamba moko he germs ũgiragĩrĩria kũingĩra mwĩrĩ-inĩ waku, na nĩcio itũmaga ikarehe mathĩna maingĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya mwĩrĩ. Arutwo aya na arĩa marĩ a kĩrathi kĩa mathomo megiĩ virus na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩtambanagio na moko maugĩte gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa mĩrimũ ĩrĩa mũingĩ ũthiaga kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ yumanaga na gĩko moko-inĩ. Rĩu nĩ tũrona gĩcunjĩ kĩa 26, 26 harĩ igana ĩrehagwo nĩ gĩko kĩrĩa gĩothe twĩkĩraga nda citũ, kwambĩrĩria ũkarĩo nĩ mũtwe, kũharwo na gũtahĩka. Mĩrimũ ĩyo yothe ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtarĩ wa experience, ũtarĩ wona ũndũ ta ũcio gwake wao mũciĩ kana gwake mũciĩ. Ta rĩu ona thaa ici tũngĩhutia moko maya maitũ, tũthiĩ haha labu-inĩ itũ tũkũrie, twakũria twĩkuona mũndũ areĩra nĩ mũtheru, no indo iria akuĩte, germs iria akuĩte, ndangĩtĩkia nĩwe wĩnacio tondũ arauga we nĩ mũtheru. Gũkũ magĩthingata mawatho ma kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19, arutwo aya mahungurire gĩbanda kĩmwe thutha wa kĩngĩ magĩkinyia ndũmĩrĩri ya nĩrĩ ũbatiĩ gũthambia moko maku. Gwĩthamba moko, ũgĩthiĩ kuoya gĩciko, ũgĩthiĩ kuoya mũiko, ũkamba ũgethamba moko. Gĩtũmi, wauma na hau nja nĩ ũnyitaga icembe, nĩ ũnyitaga banga, na indo icio ciothe nĩ ikũnyitĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ na ekumĩte handũ hangĩ ena germs. Koguo nawe woka wanyita, wathiĩ kũruga, ũkarũma mũtu, germs imwe watiga mũtu-inĩ, germs iria ingĩ wathiĩ gwĩkĩra ngima-inĩ, na no to nginya atĩ tondũ nĩ ũraruga kana nĩ ũratherũkia germs icio ciothe ikue. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩthamba moko hĩndĩ ciothe ũrenda kũhutia kĩndũ gĩgũthiĩ nda. Na atumia arĩa mena twana tũnini, ũgĩthiĩ gũcenjia mwana, ũkamba ũgethamba moko, then ũgacoka ũgathiĩ ũgacenjia mwana ũcio, na wauma kũmũcenjia ningĩ ũgethamba moko. Lois Nyamboke nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ na ũrĩa ũrĩtie mũingĩ gwĩthambaga moko rĩothe rĩrĩa gũbataranĩtie, akiuga ihinda inyinyi rĩa wĩthambi wa moko nĩ ũndũ ũngĩthiĩ haraya harĩ kũgitĩra mĩoyo. Labda kwa sababu hawana ile knowledge ninafaa kuosha mkono wakati gani. Wao wanafikiria labda ni all the time. Alafu kitu kingine watu wanafikiria maji ni muhimu sana. So maji ni ya kupika, maji ni ya kuoga, wanaona maji ni kama expense kunawa. Lakini maajabu ni kwamba hata maji yenye unatumia kunawa ni kidogo sana kuliko yenye unataka kusave. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.